414#. Nwega muno ni ndo na mbere gwikarania na ithuĩ rĩu nĩ twatigana na mauma igoro wa forex reke tuingire maundu megiĩ uhoro wa uteti kidogo na tugukorwo ndagĩka 25 peke yake twina mundu gwitwo Isaac Shefman Njoroge ni MCA wa kundu witagwo Kahumbu ni wadi ikoragwo kuria Kigumo na Kigumo ikoragwo imwe ya icigo cia ubunge iria ithondekete Murang'a County ikorwo na kiuria kana woni ndumira kuri muheshimiwa twina nake witagwo Isaac Shefman ni twina nake guthini wa studio na ningoraga ninyonaga ni ohigirie maundu megiĩ uhoro wa mwathanire ko ndiburagia maundu megiĩ ginya uria bururi urathi na mbere kwana tia Shefman good morning to you uri okuo wega muno turiga na Sunday turiga ine Sunday tukani thore wa St Stephen giathaini yes hari itura ria Gatunduguru okuniko witwa Gatunduguru itura ri ugwe tena mutugathi Johnson Maina niguo ni ahonire kiara by the way Gwiria ithejeri ali to gutheja handu gucie ni agukihona tondu ni muthuri mwega niwe vikai niwe vika wa kire wa St Stephen ya laini ACK na kumaira uria twari kure Sunday ari okuria Kahumbu ningi ACK wa Kahumbu theini wa horwa anake aria marakigimara 34 ni mwana 34 na ndio na beo nini muno ugekania na mahinda maturi mathi he mwana wa kahi na telefoni ya nini na ndakiro ningire ndigicokeria ngatho Dr. Stanley kama wa dutu ndamuona my friend na kire tunyitanire hindi atwa na igongona rene muno ria ucokia ngatho na birthday ya muthuri twendete muno Joseph etago Joseph Ngura wa Mungai na ningino jokia ngatho Saturday hotire guthie Harambe ariho ya mutungatiri utagwo Simon Kanyoro wa Soul Revival Church na ajero kagogeithie muno ndagaithika na gwire muthenya mwe turithi gwicera kanitha ucio tukioneka ni tugukira revival ngorocito asante na gere kiugo makiria ndi mwega muno na gicokeria ngatho ni gutuhe hinda ringi na wiki ingi muthenya wa gatatu muthe na njokerie muno aikari akothe Kahumbu hari mari na tumera tuthira be ukiruta wira wa matuheire na niguo twote gutungata ndikana ici ni cia king'ang'a-ini kana ni cia thingira inotareke Julia atiriri ni he kundu murari nyamu itagwo riri nyamu itagwo benchmarking yes kuria Makueni na twalite kurora horo wa uria tugitithia ni tukona program itagwo inua kulima na actually sana ni gavana Kang'ata yes na ne ikoro sponsor tuo ni policy ile twathondekire kumutithiriria tuguti undu wothe ungikika utaina policy thondeketwe ni nyumba ya assembly niguo hote kumutithiriria so tuna program ile twathire kuria benchmarking kuria Makueni guthi kurora hende ya governor wali kuo mbere ni umwe professor Kiria ndamu na professor rere Kivuta Kibwana exactly yes tudaguthi kurora kuma muradi mekire wa iria na uthondeka juice ukinyetiha tirikane tukona horwa maembe kuria Murang'a na he kabuni tuheanaga no twenda kuona mutaratara yo kabuni ya thirikari ni ate makeringi tuguteithia so hari horwa guthi kurora urimi ucio na kengwire andu acio mebere Makueni mebere muno hauso muno hauso ria mwako wena atongoria magirire na ria ungikwa mwena abunge magirire thiini wa county kana national ukurie ni wonekaga handu ha siasa na nikiona nginya twitu tutikona siasa nyingi muno na nikiona program iria tu supporta governor witu Irungu Kang'ata icigota o citherema hata ina bara tukiru kia mbere fatara mutongoria esawa aria mamutithiria arutia wira mesawa ona gotiaga tundu twiri tutatu haria turinganaga tuna imwe ogwo igwa no ikie mbeca handu ciure no ikie handu mbeca ciongereke so kia kira fata muno benchmarking itithagia guthi kumenya ni kau kangi kega mareka ithu tungiota gukongerera atia na ni ukiri tukona ndeirie itu ya kiria ya Murang'a criminals haria maragwa so ya tutithia ukirie na wonjorithia wa mugurimi witu na platform irio cia o muthenya ni iganda cigana tungirehe no rikane twina EPZ itu haria keno haria makenji ira twambiriria na ni gututeithiriria ukorwo atiriri policy turekira haria kana iganda yetu nda ciuke Murang'a witu ni cigo create employment kwa anake itu na ni cigo create thoko ya indo citu ire rakurio ni arimi haria so gukuria kwa mugunda-ini hena thoko iho na kianda giako anake ni mekwa ndiko mawira we ni joe mundu wa uhoro nginya wa uhoro wa iganda na iganda nicio the way to go now
iganda ukiona bururi wothe kana county itena iganda cia ku manufacture nikurania ku bururi ucio ni guthina na thina tondu no nginya indo iria ci mugunda-ini ciko kirita value additional thini wa uthondeki wa iganda ndungia gwika uguo igo ciothe tukone heindo turauta na nja ni ku he andu angi turathondekera mawira na kuria nja iyo ire itu ni consume kuria so ni agereire wako ati ni turari maido citu tuna iganda citu ndondo wa wonjorithia na ukuria wa maundu mere mwanake na mutumia na muthuri ni mahota kurehe uthio na mbere wa itura riao na utonga niguo onekaga guguo tajirate to county tatu tuge county commission Mount Kenya ni ndogu muno county commission Mount Kenya ni ndogu ki beshari how comes in order translate na ndo kona kindu muhuko kindo no kunegera marandegena kegure kwire dathiete bururi wa Botswana na ngirora economy yao no ngirora nginya ngigogoda ikeno ni kuona Botswana na Rwanda rore economy ya bururi ucio ni muigana wa economy ya county cia Mount Kenya economy mbeca cia Murang'a county mbeca cia Kiambu Kirinyaga Nyandarua Murang'a Meru guothe icio the counties of Mount Kenya nicio cithondeka economy ya budget ya Botswana na bururi ucio igwo ina nginya kiwanja kia ndege bururi ucio ina nginya president bururi ucio ina mathukuru na mathibitari ma level 5 ma level 6 ko uhuthiri wa mbeca uru niguo tuma itura ritu rigakoresho kana thutha na no nginya magovernors aitu no nginya abunge aitu thini wa county assemblies ria turathondeka kiru itagwo turathondeka policy cia guteithia andu aitu eke tugathondeka policy ria gutuma aikari aitu mbeca cikoneka project turamarengera cia gutuma mokire iguru to tungia gwika uguo uria Njoroge bururi thuthia uthenete muno no nyende hure mathabu kuma 2013 kuma 2013 nginya umuthi uyu mbeca cigana yes na county utiri heagwo less than 7 billion cyo mbeca cigana itaira igwika gunya kula ground ni ni kuligana na muthurire na wajikone juga no wagirwo agithura mundu amenya ati ni amenya policy iria ciguthondekwo icio akumuteithia thina matura maitu handu akuye na andu meguka ku misuse mbeca cia muingi koguo thina wa Kenya ti mbeca tuthukomagana ti mbeca tari ni kuhuthira tuhuthagira uru muhuthire ni gukoe muru tarunyi mwe county rimwe kaga tene getha gutigirira atirire mbeca cirahuthira uru county ni and how can we replicate that Kenya at the national level wabere ke juge ni policy ira kwira na project ciagereire in terms of one na gureta witu education ithomo gitu ni devolve function despite that mbeca ni ciragirwo kurekererio ni thirikari nene ndukoraga thini wa mona county niturekete ECD nyingi muno tondu nginya mwarimu ucio ni wona kundu kungiona ati ciana ithomagira miti-ini rungu kana kurangi wothe ni andu matika duplicate maundu mao na thirikari nene so in education ile tuthondekete oro ECD in terms of agriculture ituthodekere mathoko mara makoro market shade rugodo matikauriro a good example ni tagwakwa ni thondekete market shade na no igwe ngiuga hende ngikure ile twari kure kanitha-ini ati kaubu no itara ina thoko a whole world ita ina thoko muthe ndakena muno ndu policy twathodekire na governor iro gukundetheria kunyitira kioneki na kioneki na kio twina thoko rudeke no ege ni horo wa mai wakora tiriri ukuria wa bururi kana itura ni tukoragwo turia kiruta basic right na menya wa mai ni maundu maria methe-ini wa katiba ati thirikari ni agirwo kuhe mai ma kuigana ada atikofote 3D1E ati thirikari ni agirwo kuhe mai ma kuigana yita mujumbe kana MCA wakwa kwa kahubu kaigika muno ni gwikira baibu cia mai iria njikirite gite na thirikari ni nayo yongerere demu na hao ndio kwetho na ile gitware ya huo wakwa the what is a devolve function mai magirwo kore ma county no hare magirwo ku mai county ndi hoti onegwe na beca tutikirio ni watho guthondeka demu yo na nikio ndakena muno thirikari ni iraingira kwa kademu hare Kenyona mwena wa kiria wa ICC thondeka demu ingi ya northern kiria tano no ri na gathira na demu yo na kaundu kamwe tutikwenda ike tore kirire adaka-ine andu makia compensate ura kwagerire na watu nginya mundu uriga ciria damu ura ngihuthira mai mariko we ni uraheana mai na nduranywa mai matura mangi makigumo it will be in the history thini wa bururi uyu ati kigumo ni ukoina demu igire adaka-ine na yo ndagutariria na kigumo ndina mai na was the that kahubutire mai no ndakena thirikari tondu ni twaranirie nao Murang'a county na ndi wa committee ya mai na members ragi akora gwitu bunge ni twathire hau ende public participation na tukiheana maoni maitu tukiuga kindu kia compensation ni kure kwagirite wakire tukiuga horwa mai itura mandu maheo na another amenities maya kadamu yo guthondekwo thibitari njega ku itura-ini na ningi guteinu anake itu tondu demu ya rigo wakwo ni kugia na ugwati andu mathia kwiikia tugena andu RSQ nao etu rugo tutigera kuigwa ningi maundu maraumira kuri uguo na ningi mathondekwo another income generating thini wa demu yo for example tugena kirita boat riding kuri uguo niguo igakona economy area ya igutuma anake itu matia kome idle mauthi na mbere
na wa mwisho ni kumake sure ati nitwahe nginya mai makurima we ni Murang'a yake ada wathithanga kabiti ona kahubuthi uguo ni tufatara mai makurima so that at least ukuri ucio gakora thina mbere so ni gukora icio nicio policy iria turatengera nacio niguo andu aitu mokire tondu utai na mai mwanake kana mutumia ndangihota kureithia ng'ombe yake ndangihota kureithia thungura ciake ndangihota kureithia nguruwe ndangihota kureithia ona kuhura nguo kwagirire. Haya, I have another question. Tondu ndoraga gwaku Kahumbu tondu ndageririe ngithie na hau hanja se ni ndonire ni kundu guikurukireru muno na kwire manyingi muno how economically ni kiandu magika tondu ndonire kwina mathina maingi muno megie nginya horo wa topography. Mutaratara wetu naguo andeke no ngiuma hoguo ni kugeria kuhanda indo iria menye ni gukorwo ina combustion ya ukoria wa ya kireto GDP yani growth development income iria agiro kwa thini wa itura riu. A good example ni jamarageria ukorwo tugarwa atiri tunwagahiro ina mugunda ka 50 by 100 kana ihana rimu na riharuruka ini kuhanda mbembe rimwe kana kuhanda mboco ni make sense economically. Twagiria kwenja kugira mundu na tweta agriculture extension agriculture witu kuma kule Kigumo sub county aitwa mheshimiwa Lawrence na gera ndeberaga andu agwa koma office-ini wakwa extension officer oyo ndari hawo tundu arigitwo ni thirikari ya county agoka guthimira mugunda waku agakwira kiri wagiro kuhanda ni ukamenya ati ni mugunda uyu wakwa hemu wakwa wagiro kuheki kugu ne ugutara ni okori makrofia mari kuhanda ni mamuthemba uriku okori makadamia ni muthemba uriku okori maembe ni mamuthemba uriku ru ono ikarite gwaku mugunda no amya mugunda wakwa kurigana economy igira na ni kuharuruku ni kingi handa hemu wakakena kinengere mbeca icio turugira ginya economically ganya turathimite andu Murang'a muno tukona mbura igire no ritu makona na wagi wa mbeca no ndu wa ukorwo ati hena misconnection gatagate ka agriculture extension officer na murimi uria ugawikarira mugunda ucio na kubanga kiragiro kwa haru hau gaikurukireire ri nikikio nikio ngihanda na gikuheage mbia ko ni kuhanda makrofia ni kuhanda makadamia na ni kuhanda kiru itagwo muhia to muhia no kunyita tiri na tutingikona soil erosion actually ndeciria within another 2-3 days ndeciria ndina program ndabiria kuheana muhia wa kuhanda na ni guteithia kunyitira tiri na no kuheo ng'ombe na ni guteithia thini wa nutrition twaje gucokera ucuru uria twanywa tene so miharuka ine yo no gitu fange uguo na wakeri ni gucogamu na wakeri thini wa mitini iyo twaje ndirikana 2 years ago ndabirie project ya kuheana miatu actually ni ndaga wabere kuheana miatu thini wa mwaka ona ni ndaheania idea iyo na ndaheania miatu andu mathi mekire tondu he kindu kithondeka mbeca na no ngwire mwana murata kwetagwo Bella Farm wa haria Kandara na ni akorwo chairman wakwa wa kiria wa polytechnic ya witu kule Kahumbu target ya kwa kana meshiria makoherera heanaga miatu yo tondu miatu ndengeio njokitiago no mwatu ucio ni guteithia kindu itagwo kire pollination ya indo koguo okone maembe makugena murio na matunguhe ni ndo pollination iyo okone makadamia ta mutugo na ukiora uririkane kilo emo mashiringi 800 na ukiucio fertilizer ndukirire njuki ndumihete dawa yate ya ina joka ni natural ni irathi kuyethera kile kiagiro gwika tu no kurigiria kuhuhira dawa itagirire kugwe mwaka ugithi guthira kilo emo na miatu tetano na mwatu muko kwite kilo 10 icio ni beca varifari iria uno tado kumete ndurafatara washimeni hari uguo ndurafatara kura maundu mamangi muno muno makiria ni kurigiria gutire mundu ngikiria umuthi ng'ombe ire yokuyo kure Kigumo na kabito Kahumbu no ru twekera njuki icio ukithigitha ugo ni gutetheria mundu uria turitiagwo na ninge ona njuki we faida nyingi muno we mwenye kunywa we mwenye uhake othiungo thiro ukikona tuthundo ni kumira ukiucio ni dawa kumugiriza manyamu maria kwona magongona maria makurugirwo no yuteithika ukine mbeca angikorwo ni tugura ugikuma Egypt na gwo kwe ngaragu na gwo bũrũri ũyũ witũ wonjorithio witũ guthina mbere horo wa njuki and that is what we are doing and ndari hakavete hende ingi hena institution yo rira na national beekeeping na nende cirio me ukaguthomithia andu aitu horo wa fata wa njuki no aitu andu aingi tu mona njuki tari ungikira kiroko kora njuki hakunja uri waja gwiciria maundu moru hemu da utumira njuki ukirigwa tiriri juketene igiokire waku ari athuri atene ona mwana kimunini weragwo umuthi ucero niki ni ageni kana uko ti uguo ko mukimundu nyu akanyamugo umuthi wata kugura ucemenya na njoro yakugura kindu haria hatwiki ati juki cia ukora waku mucii ati ni ugo he mundu agutumira hau ni itandanye thagiro umuthi yo na ni guhoya mundu turike urimi okon tukwenda wonjoria witu ongerereke kituhande kana tiga tuhande tugie kindu tago urimi wa njuki tondu wa mbere the production na matunda maitu mekonania riko ayuga andu makiuga matunda maikambe ni mena murio ti undu kindu kigi tunimetekete njuki cia consider wika pollination no kure gute njuki
yembe nä å ikadamia nä rä kuma no thigä na må rä o na hau nä å thä å kagira tofauti ya gå kå na kå rä a o ta å rä a mbå ri ciera gå kå mathai-inä ciä må rä o tondå irä ya mahuti ma må themba wothe no itå tå hingagä ra harä a å kamä he burani porandi nä ma nä mbå ri no ndä na tondå ngå kwä rä te nä ndetä kä ra å må thä tå tiuma na ndagä nyingä cia kwaranä ria koguo wona ndakå ndå karigwo barabara ä yo ya kuma harä a må hetagatä harä aramine kuma sabasaba no ngumenya no nginya uri bara haja kiugo nginya gakuyu nginya haya twarare kanitha-inĩ bara ĩyo ti yakwa bara nĩ ya national government na niĩ mwene hakwa nĩ nyandĩkĩire nginya mũmbunge marũa na nĩ nyandĩkĩire nginya PS wa infrastructure ũhoro wa bara ĩrĩkũ bara ĩyo nĩ njũru biũ na nĩ ũronire marima mau mathiĩte tarĩu nyina wa Charles wa sabasaba agĩthiĩ kanitha hau PCA kahuho rĩ marima marĩa me barabara ngari ona ĩkĩgeria kũrĩra yake mũminjĩria mahoria niĩ nĩ gũkũhoya kĩndũ kĩmwe rĩrĩa mwecimio wakwa rĩũka haha ũmũria abangĩte ũhoro wa bara ĩyo mwecimio waku nĩ Kamũgã Mũnyoro Joseph ũcio ndĩgwĩta haha nĩ ngakũria agoka ũmũrie atĩrĩrĩ mũbango wa bara ĩyo ĩhana atĩa tondũ nĩ ingĩra kũmũcoketwo nĩ kũrĩ national nĩ ndĩmwandĩkĩire marũa kĩrĩa nĩ njagĩrĩirwo gwĩka ndĩ mũgambo wa andũ a Kahumbu na nĩ wega mũno andũ makamenya atĩrĩrĩ rĩrĩa ũrarepresent andũ aku he mũmbunge kana rĩrĩa ũramwĩra kĩũria kĩu ti atĩ nĩ kũmũhũra ũramũhũra mbara nĩ kũmũririkania hena kaũndũ gatarĩ andũ arĩkũ tondũ nĩ thurĩtwo nĩ mũingĩ gwĩka representation legislation na kĩndũ gĩtagwo oversight na kĩnjokĩrie mũno ngatho tondũ kwĩ itũra rĩa Mũgumu-inĩ rĩu rĩothe nginya rĩrĩa Sari twarĩ kuo rĩtiarĩ na thitima maikaria mweri mũgima nĩ ndamandĩkĩire marũa no mũthuri ũmwe etagwo Gĩthĩnji wa Njoroge akĩnengera namba ya PS etagwo Alex okorwo no ririkane na ndamũhũrĩra mũthuri ũcio ira thimũ yakwa na within 2 days twarigia kwaria nake transformer ikirehwo ugo niguo twendaga ukona atiri ti kuhura mundu ni kugeria ukinyira uguo ni ma mbunge itu ena maundu make maingi no hari ingihota ona ri guteithiriria ona kono wira yake ndi muteithiriria ona ni hari hena wira wakwe ndona na hita stani ni ndagirite ona gwikate he kindu kingi ndironire gwaku na ni ngukuria no geithio Sonya Kaire njira muthuri muratoka muno geithia Kahumbu one asante sana brother ndagitheka muno muthuri nyendete na imagine Sonya Kaire athuka support akwa namba 1 207 data gite kia bunge moke na Njoroge wa Ndũndũri makijiga kabenji mena nditu ihura mokite gwakwa 207 nikamona kanini muno haya tanjira tiriri ugerege gabara wahituka Sabasaba town ri wikuka na haria kianda ri tana kinya modern ri ile thiri bara yaramire yukagira kundu mwitaga karati mwitaga karati kana mwitaga tia bara rege ya Sabasaba haria kianda ya guka bogo-ini ya bata iyo yarami itagwa tia iyo ya kumaga karati ukaginya bogo-ini Mũgumu-ini ya ti bara ikoragwo na hau mwena ucio wa bara ni gwaku handu hau yakwa hanyitanite riri bara iko gatagate kwa Maragwa na Kahumbu na niko ina bara nene muno kana ya mũmbunge kana ya national haire tutige bara hakuko mwena ucio wa bara ri bara main ri ni wakwa ndio ni kwina mahiga mangethetie na ndio ni maraka ni mura mahiga mau no magaragare moke nginya bara tugeria kwariria andu na muno mahiga mau twenda umenya hira taru ni twanja gwaka bara ni twenda uria tungihota kuthera mahiga mau uguo maringaringo to mangethetie na niguo mahota guthondeka ki mahota guthondeka bara no riu yokorwo atiri no nginya ningi warie na andu anema na andu akera turugeto kuhutie bara ene kana kuruma utabete kweyo marwa thirikari no mahiga mau ni ugwati munene muno na ni turageria uria mangihuthika na ona ene mugure twenda twarie nao no wenje higa ri uguo ningi uthukie mugunda wa mundu uria ungi na tuwega so ni turaniria nao na njaritie na thuri iri atatu ugu itura riu na njaritie na contractor ya tuko tuya kabara mateithiri ona kwa mahiga mau ni magutethiriria andu cio magota guthukuma mbeca haya kiuria kia mwisho kurikia turarikia no anjira uhoro wa riri hena damu irako kuria Kinyona nigetha ike andu Kahumbu mai na mai mau ni gucoka matwarwo nginya kuria mwena wa Kabiti mwena wa Kabiti na Ithanga na industry citu IPZ wajira ni mwikirite miferethi kana murekera miferethi no mutingiheo rutha kuhuthira mai mari akuma rugongo mai mari tutoria ndakaire twangihuthira mai na gyo gukwirite haria kiambiriria damu igiakwo ithu ta committee ta Murang'a county tutogoretwo ni governor itu ni twandikithitie marua ati tutigacokera mahitira ta mamekirwo ndakaine damu iyo iko atiri compensation ni ekore kwagirire relocation ya andu ni ekore kwagirire itora ri andu acio nginya Kahumbu nginya Kigumo ya beho mai ni uru muno agikorwo constituency imwe iguko thini wa Kenya na damu igiri na andu amatiranyo mai makuigana na ni turarora mai mare ni tufatha compensation nyingi muno na twaneri ura kwagirire mai matingiuka Nairobi gutikiru kitura mundu ukitaire vyo kora mai ni maturikite ni witika maitika na mumite Murang'a na Kahumbu na Kigumo yothe ndina mai mara magioka ukinyuo so ni hoya ritu tukuthi na mbere na ndi wa committee ya mai na tunachia wako etagwo
cha wa kura MCA wa kura wangu nitwagire guthondeka a policy na tugina negotiation na thirikari ati compensation ige ko andu aitu bithi ura kwagirire no kire muno igienda he maite maingi mo bururi mathia ura matagirire na kuhitukia maundu mara matagirire ni juga andu amatuhatiririe muno ni abunge tondu kino ukirwa mbeca cia county kuma ria twahene budget ya last year financial year ya June nginya umuthi last month ni go mbeca cirarekereirio na itirekereirio ciothe ndarekio tunini muno wakora ati mieri 5 county irugamite o ona maundu matureka ta Murang'a na governor itu nundu wa gututeithiriria turahũthĩra our own resources revenue wikatuma maundu tunini no atuthi na mbere no mugayo itu wa mbeca nduri woka na tuliona na bunge kuriwo he farashi yetereirwo he mai magiro yetereirwo he na thari twagiro guthondeka he na icindi twagiro guthondeka no rakora mbeca itirekereirio hariwo wetho ni gwakora ni kwagena horo wa nyamu ino jero irabiri AGP ino ya wikira urekira wakwa ningi ni ciaruga tuni twandikiza gathete cingi iraruga na ningi wikinya January mbeca ningi gwe thirikari wate tutinahuthira mbeca ya coka so ni tukwenda abunge magatengereragia muno na nikyo ndahoete ha hindegi gatwari ya mwicho au ni no nyende treasury hane ta CBK yo iki mbeca ciothe igekirwo haria thiini wa treasury o county ikihitagiria mbeca yake ure kwagirire hata ino horo wa wikira mieri 2 kana 3 hata kuthika mbeca we imagine county Murang'a othe wodi cio 35 mieri 5 uturu twikite twahuthia mbeca nini cia governor iria turongania magoti iyo muthe andu magiuta matikuruta magoti county ni arugama no turahoya abunge magerie muno kurekereria mbeca na ku understand matura maria matena maundu othi na mbere na ni ndona he mundu wajekira ka message ya horo wa thitima higo ciothe ikorwo cia mbunge na ni twarwa nacio nego wikiria karisti gakwa munene wakwa ngigoka haha umunenge muri matura ta mwema makagia thitima ri matura ma kuria bogo-ini makagia thitima ri na street light iria cigukorwo tugithondeka so ni nyona tukihatiririo muno ni thirikari mwena wa ukurekeria mbeca nigo kurite tugukora ndeka ni ciathira thengi muno ndo agwitikira muno guka guko thini wa studio mundu gwitwo Chefman na turikara tugwitaga na ithu twagwitona kuna ndeka nini ugetikira guka ni ungejeta no gwitika nigo hote tuhingiria andu itu tumereoma no ni kwira tu andu agwakwa mahorere maundu ma ni ndamerire gutiru takahinga asante tumana mundu gwitwo Isaac Chefman ni MCA wa guthurwo kuria kundu gugwitwo kana kuria kwa gicigo-ini kia ubunge gia kuria kurita Kigumo arugamirire itura ritagwo Kahumbu na Kahumbu ni imwe ya wadi ri githondekete gicigo kia ubunge gia kundu gugwitwo mwena ucio wa kundu gwitwo Kigumo reke ndikiria hau nigetha ngutige na mundu gwitwo Wanjiku wa Kariuki ni director wa kurita Farmhold Ventures mena Naomi Jerry tondu gukorwo ri umemerekia murihire mwena kama wa Kang'ethe na timu ya Farmhold Ventures thutha kahinda gatari coho nini twira na muthenya wa Jumatatu tondu kuma muthenya wa rucio ni turoka kuri we mwiroreri haria hothe uri nigetha twaranirie nawe tukigwira miaka 10 ya umemerekia mukaru wa Inoro TV tupatane mashinani mimi ni Njoroge Githinji niko gwitira keki sawa no problem We know times are tough, so save money by